Haya, thengio muno. Twina mundu gwitwo Charles Munyui, ni muteti, ni mutongoria, ni mutaaramu wa uhoro wigie wathani mwega, na ari guku studio na haha niho anjiriirie gitini giki ikarire. He mundu witagwo Ndagitari Machanga wa Mareko. Ndagitari Machanga wa Mareko arauga he mweke ukwiyumiria ica ikuhi kuhitukira undu uyu wa President Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga wa kutambia wiguano wa kinduriri bururi-ini wa Kenya na witagwo the Building Bridges Initiative. Undu uyu guka ni uriku? Kamiti ino irathondekirwo andu 18 ni gukorwo igithie bururi-ini kuheana kana kuoya mawoni megie uria ndamathia ya ungumania ingiuragwo. Akauga turita mwingi ni twagirwo kuoya mweke uyu na njira yagireire. Do not waste this golden opportunity to transform our motherland. Riu kiuria giake ni riri: how can we make this exercise an eye-opener and give this forum the right direction towards corruption elimination? No gucokia na Gikuyu. Ni wega muno. Kenjuge riria Uhuru magithania na Raila maundu maingi ni macenjirie muno. Na to uhoro wa corruption. Ni to me committee o kiria kina bata muno ni uhoro wa kuiguithania. Uguo andu maiguithanitie na makakorwo kwina peace kana kwina tranquility. Andu maigua mahorereire muno, mahorerete ngoro na magakena na gutuika kuri andu maragiukaga riu makenda ningi tumite na guku ningi tutuike ntwanjia twigirira haro ingi Rift Valley na kuria kungi na gucia riu uhoro ucio no agithio kimanija wona maracenjirie rwimbo riu maraina ni ingiuga atiriri na njire muthuri ucio ona kamiti iyo iho uhoro wa ungumania nironie kinya president uri andu marokete na maundu maingi ona ambiriria uhoro wa ungumania tutikarekererie kamiti ona tukimahe uhoro ni tukumahe uhoro no uguo turathie na mbere tuthiete na mbere uguo tungitindika na uhoro na njira ino ri ugukorwo na komiti ino irumagirira ithuĩ ni tuthire a Kenya no muhaka moyo uhoro wa kurwa na ungumania rio mategweterera ati he kamiti kana he body kana he EACC kana he andu aria angi he mundu ugaga ati ngamira yari mbarathi kinengera no gwe committee imithondeka hanini ngiuma riu ngamira riu no ria akiumire hana koguo onako kwina committee tuge horo wa kurwa na ungumania ti horo wa kurekereria committee andu 18 ona president ona kini arauga na ndukariga no horo wa public participation kana maundu mothe ma muingi riu no maragera kuri muingi koguo reke andu moyo horo ucio no ritu na andu magathite na media please muthie na mbere ro uguo muthiete na mutikanoge na mutikamboeke na Kenya matikamboeke nugo na maboekaga raithi reke horo tuthie na mbere na kwaria hakire mundu gwitwo Humphrey Njoki kuma Juja Farm arauga atiriri uguo ni ta kuhura mai na ndiri kugeria kunina ndamathia ungumania Kenya ni ta kuhura mai na ndiri ona tiraiga ni raithi kurwa na corruption ti horo wi raithi na kio twa mitanda mathia undu wa mbere andu acio na andu mena mbeca undu wa keri ni andu mena nyamu itagwo entitlement kana kuga kiundu giki ni kio ni kuri andu moe mbeca ciothe ni ciao ngari njega ni ciao na maundu mothe ni mao na itikinya cia thirikari ni cio andigaga andu aria macaguranaga thirikari ni uronire mundu wina kesi igoti-ini akiheo wira ungi mundu uthitangirwo corruption agituika nowe ningi wa identify wathia gathongoria Salaries and Remuneration Commission karigwo andu aria maheana mawira maka matonaga andu angina niguo kuria Kenyans aingi matari na kaundu kamahutĩtie kauga ti horo wa raithi muthuri ucio uguo no ti kuhura mai na ndiri to be honest riu effort iria ikiritwo na maundu maria turona ni marathie makionanagia hena possibility na ndukariga no hari andu ohe tutegutinda tukigweta haha maradeal na maundu mao menjera ni horo wa corruption ni tukuona tondu ti instant coffee tira wikira kahua karia getagwo instant coffee gagatuika kahua ro rimwe no ni tukwenda tugie na consistency na tugie na umiriru ucio wa kurwa naguo tutekuga ati ni twa give up. Good. Irogo wa Hightech akenaga muno niwe ni nyendete kuigwa Munyui muno ni undu wa uthathauri wake wa kiutaramu wa maundu ma kiuteti arauga we a powerful analyst. Zack Maina kuria Juja ngociria Zack Maina no wacokerio kiuria giaku tondu kugaga ati mundu munini angenyitwo o hagwo rucini no itonga ici ukururagio no ndu kwenda tuheja judiciary ka opportunity gaka tondu ni ukuona magotiro uguo ndaiga horo wa macira riu maria makonaine na ungumania na economic crimes
directions cia ria mari twarithagio na mbere ciho na ni ciambo cia kinya cia launchirwo publicly na andu majiru kugia na kaumenyo kau kanini ona kanitha-ini muhunjia haria atanaria chairman wa no makamaheaga uhoro akamera maundu maria marathii na mbere tondu maundu mani mamakonie ni kwanjia kuona macira makorani na corruption magithira na ihenya muno makiria na mundu wa kuohwo wa kurekio akarekio niguo thengio muno ungumania uhurite nginya macukuru-ini ma muingi uyu ni Mathenge ari itora ria Kangari akenya maiguaga ungumania nda igatuika makaigua nda yura mai ni uria monetio Kamauna Munyui gethi Kairoci-ini ni woni wakwa ni ati aria manyitekana na ungumania magatahwo indo ciao ciothe magacoka makohwo maica nigetha kunina ruruka ruru uyu atagwo Ng'ang'a wa Warukira kuma Muraradia Kiharu kai kuri ruruka rwa ungumania mundu aciarirwe corrupt ni kuri andu maciaragwo thiini wa muturire wa andu okora tondu riria we ciana ciaku nicio wekira director kambuni iria muraia nacio ri wa mera ati andu acio na ciana iria magaciara na andu na magaciara no tuge kiria gitumite tukinye haha na horo wa corruption number 1 ni ati at the very top ona korwo andu maraiga corruption ni ikuo gutirari na haro concerted kana haro rumiriirio na njira iria yagirire turoka go tugecia maundu mo no rika president is frustrated one time akiuria murenda njike atia na ngwiciria ni uria Kenya manegenire makiuga maundu maingi tondu maririe muno kwanza through social media president ni realize na akiona atiri nima haro no iho ni tuhitukitie mawatho ni tugete EACC besha ni tukite maundu magirire no ni rani ndi makiria moguo na ngwiciria kuma muthenya ucio niguo andu kwagire na turning point na riu maundu mari orona magikika matongoretio ni no one else than himself president mwenyewe na arerugamia handu hana nona ni ahuritwo haro muno horo wa gukurwa na corruption kinya andu makauga riu makona ta Jubilee tari guthira rathira na ndirigwicio nayo rakire handu he ukona kinya MP mugima na senator mugima akirugama akauga ati ni mundu fulani uratangetwo ni horo wa kuhurana na ungumania na ngwiciria consistency tungithie na mbere nayo ri ona ruruka ru ni rukuhuka rurwa ndwaria corrupt good he mundu etagwo Kamau Tanie KJ kuria Murang'a arenda kuigwa mawoni maku bwana Munyui iguru rigie ati MCS mathondekerwo kigina kiao kiria kia ward development ko tigo twara ninge ungumania makiria ni nyendete MCA muno no nyende kumwa atiriri number 1 MP member of parliament riu ndakoragwo member wa committee ya CDF ndio kana ndo mamenyire na twari hana tukiaria horo ucio na no tulicoka twarie ringi niguo andu manyite katiba ni very clear ati wewe mwena wa legislation kana wewe mwandiki wa muthori wa mawatho na niguo MCA kana MP ndungituika mwena wa executive wa kurutithia mawatho macio hinya na kuhuthira mbeca cia muingi na njira ya implementation koguo MP heririo committee ya CDF ni watho wa National Government CDF Act eherio agikirwo ga committee gake getagwo ka oversight koguo na MCA maheo mbeca ciratuika ni cia ward development ti ati ni MCA akorwo committee ni ya nyamwiriku mbeca ni cioka no gukorwo na committee kiuria ni riri committee iyo ni kuhota kwirugamia yo kiene MCA atekumingirira na ariugaga no okire na mbeca icio ni ndamureheire mbeca cia ward koguo iyo discussion niyo twagwo no gukorwo tukiuria atiri devolution ino reko ethiete na mbere harukite ni mbeca ciretanio na MCA niki ketangitwo uria rito ningi governor at that level no agwo no gukorwo mitaratara budget ikihituka ri ni hitukirio ya ward fulani ni hitukirio ya ward fulani niki kiratuika no muhaka kigina kiiganaine kia milioni 20 kana 15 no makaciuke guku yet ako kwina fara ni factito thini wa budget ya mwaka ucio integrated development plan ya account ya miaka 5 ri maundu macio mothe ni mwaririe na muingi kiuga turenda gwikirwo maundu ma niki kiratuma no muhaka hako na tufete tungi twatengwo ta CDF ya ward twatuika ru twareho ni MCA muthenya ora mwanyitha ni MCA na mbeca icio ciatuika no warehe with a lot of respect umenye riu kumweherania nacio ona ko ndari committee ni iria ariuga no muramenya mbeca ici ni ciakwa procurement process ri niki kikugiria influence no weka tende no no weka those are the discussions we are supposed to have na tuge mbeca kureho audit njuru tondu at the end of the day mbeca no mwaka itukuririe matura maitu no kiuria ni riri
attachment yo no muhaka andu ma Kenya makorwo me very clear neguo oguo tunginengera MCA mbeca ni twathira ona ndinauga uguo rau hatiriri mbeca ni ciuke no Akenya mamenye mbeca icio MCA ndari hindi gukorwo committee ne ya ko implement project ile kure igukwo ni mbeca icio gutire hundu guguthi uguo mundu gwitwo Kamau wa Gitagia ari kuria kihara rauga it's very ironical that Kenyans no maheo thumu na gutire mundu kunyitwo. KEBS is mandated to oversee quality of goods. It's a case of rotten morals that one can let a brother die nigetha one besha ucio geretwo Pastor Patrick ari na Ivasha arauga atiriri Munyuina kama ugeithikai hari ungumania ungi na ni ungumania muhithe muno tuyuragia fomu cia basari gwa cifu mwarimu akaihuria ona namba ya admission ya mwana basari ugacoka ukaga ucio ni ungumania muyuririe fomu maundu mothe ni mwikire ati na mwana yana no mwana ndakaheo basari igathie kundu kungi ikaheo andu angi ona hi mateiyuriti ni horo wake ha muno tondu basari committee ya basari yago no guko andu aitura maramenya mwana wina thina na kama uona kwanyu ona tugikura ntwamenya mwana wina thina gukira uria ungi gutire mundu toy mundu wina thina mwana utari na in fact ona kwagwo no guko na structure te orphan mwana utari muciario no mwe no wabagirirwo hari iguru na aikoe na guardians na ciena uhotire ucio akigwo kando the structure iho oguo turerwo ni atiriri ungumani uria tukwality haha ri ukorogwo ajitie kuma kuria thi kinya iguru no horo cio wa basari ni horo wake ha muno na MPA itu na andu aria ingi magikorwo no horo wa basari ri makinya handu hehe ndigwa kinya committee members na andu kinya very senior matuika macokerio kanyamu kanini ri mundu takirwa gucokia no akiage basari no horo cio no wakeha gwicira andu mekwenda committee iria cirathuthuria horo wa basari kana iria ciraheana basari igakorwo ni cigarirwo ni andu mena ugima mwega muno wa in terms of integrity na andu akanitha makiri kuo no makorwo meri timu-ini iyo niguo magateithania na civu tondu civu ni awikwa identify andu aria mena thina no nake nderekererio wika no to amarekereria urikoraga basari thia number 1 kuri andu aria matagirire na aria maheo nuthu ni maracokia na mwena uyu ungi koguo ni horo waguo ni urorwo na njira nene muno. Good. Kamande kuma Laikipia ingiuria mutongoria wa bururi ambe aheane amnesty kuri mundu othe wanaia marekerwo aria mekure na macoki indo cia mwingi riu aria mekuraga gucokia mathitango ario kwirwo atiriri ni twamurekera inywe mwanaia mutikuohwo no cokiai aca reke andu macokie kwanza na mohwo aria marohwo igoti no ngithitangwo bwana Kamau cooperate na igoti na wike maundu maria magirire ni wikaga kindu gitagwo commitigate ukauga ni nona la ndacokia na ihenya nona tutinagiana na igoti gutinda mukinjirithia jaji onake to no mundu ri ni kuga mundu uyu ri ni atwarithio na njira eno ndangihananio no rio uturite agiite igoti mieri na miaka aregeire hau koguo reke andu matwaro igoti na due process na ndukariganirwo andu ona kungihano amnesty andu corrupt ndirona uria mangiuka guku TV ni mauga ni kadi umwe wao mutingite kero makorwo haria maregeire haria agikorwo mundu ta Swazuli ni arugama mbere ya TV akauga ndangi resign what are we saying? Aya Kariuki turekie nake Kariuki ari Gituro Muranga aragwa kwa migunda kuria kwao he kimenyithia kiugaga search ni free no nginya witio ciringi 500 waga ukerwo thie ugoka rina ugaturo thiaga ugicokaga kwina ungumania kuu mundu ucio nginake ni mundu gwitwa Irimu arauga atiriri ona ithu enyewe ni turi ungumania witu wa hindi ria wandikitwo ni mundu ni mwire iria ni urogire raini ni wekire tondu tungi uguo ni uhakire kana gakirira karira wakira mamushika hi ucio no ungumania ndenda tutirihe Munyui turonia ciana atia ciana ni turere wega number 1 na tutige gucirana na mbeca cia uici tondu na kirumi ni turagio nikio riri uratuika ati we mwana waku arari athiage ni undu wa ciana iria ingi iraga kinya dawa thibitari that's very sad undu wa keri andu ni marere ciana wega ona tiga riu uhoro wa corruption generally andu magirera ciana wega ni urikora ni ukafaidika in future na mundu othe riu uramenya ni areka tuma na gitwake ni atige gwikira mutumia wake na ciana thini wa kambuni ciake tondu murikururagio inyuothe mugatwarwo mukiohagwo mugithitangagwo kinya in-laws yaku na uhoro wa maundu makonaine na migunda ofisi ya migunda kugwiciria nikuo Ethics and Anti-Corruption Commission yago no gukorwo kirara tondu kwa korwo kundu kwi mathina maingi guku matongoragio ni horo wa migunda na ni migunda ni high value ni nyamu mbeca cie nyingi ko I agree with mwiroreri cio rari horo wa ofisi cia migunda ikwenda ithuthurio na njira nene muno
fairo cioraga igathiĩ ku for instance ũrathiĩ gwetha fairo yaku ũgakora ndũrĩ kuo. Do you know Nairobi ĩno kama ũhe andũ maikara na fairo ciao cia mĩgũnda nyũmba ũkarigwo fairo ya thirikari rĩ nĩ atĩ ũreka nayo ya permanent record nĩ atĩ ũreka nayo nyũmba gwaku. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo gũkorwo magĩthuthurio nĩguo moving forward tũthiĩ na njĩra ĩno, but finally Kenya no mũhaka maikare me consistent na ũhoro wa kũrũa na ungumania. Yes, thank you Charles Munyui. Asante sana. Thatha ũrandete wega mũno. Thank you mũno my brother. Tũrĩgwĩta rĩngĩ. Asante sana. Etagwo Charles Munyui nĩ wa kuma Kiambu County. Ndereti reke tũmĩkinyie hau tondũ ithaa rĩthiĩte mũno na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ maraingĩra kwarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na megũkorwo na mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Mbai nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ ũkoragwo arĩ ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe twaya gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ.